Ide wacha. Ide wairimo. Ide wairimo niki. Niki utoka. Ekira. Okira. Tirati. Ekira. Okira. Tirati. Tirati. Niki. Niki. What is wrong, Papa Waja? Niki. Ina Waja. Niki ndio walimweka. Ina Waja. Are you okay? Eh? Ina Waja. Are you okay? Waja Waja. Ikarate. Waja. Asa ndina mukora ndari ku. Ikarate. Niki. Kwela shaitani. Ati shetani. Waja. Niki. Waja ni ngoma. Utazabe. Waja na kiria ina demon. Ina demon. Adui. He's a creature. What is it? She's a creature. Nikitaki creature. Nikinyamu. Ule wajiraga. Ina kiugo. Wekate horera. Wekate. Utazabe. Ndio manaja. Ndakura kida. Jira. Ndakura shout. Abiriga kumuma akiuga ekuta mwana wako. Atari kiugoyo. Atari mukuria. Ndathi kitaigwa tari thitima. Ndaigwa tari thitima. Then ndekora. Alafu woka. Unaona? Wewe ndio Waja. Si mimi ni mama Waja. No, niona nini ni Waja. No, do ina problem. Are you okay now? Yani okay. Waje. Dina mukora. No, somebody's tiriri. Di moroki. Something is happening. Jesus. Something is happening. Waja. Nito menye kuinondo. Please. We need help. Amote. Turani digi utai. Amote rungulie kiuria. Eni mwarumana nake. Wasoka wona andu gabike mitho. No matoro. Vidi manaja. Kani kurota. Vidi manaja. Ndaigwa mundu rashauti tari na ki. Kuigira ri indo na Waja. Na maundu maingi muno matu wakirumana gaki kagaka. Niru binyada kya handu budarana. Ukaikurati ate. Ndeciria either ndimunyite kana ndikiti. Then all of a sudden ni kindi katima. Then koroguo Simone. Toko wakiriwa bana no hatona kai. Tugatiri tondu ndoka ri nie hari gathina ndi nako na hari maundu njamanitie namo na maundu macio ngona matwikite badani muturire-ini wakwa na njira makana na njira iri ingi tondu kiundu kiria ndacemanirie nakio ri nie ndiricemania na kiundu ta kiu muturire-ini wakwa guku nginya kundu nginya ndirakinya handu nginya ngaga toro mutuku ndiratinda nginya ngiukira kurota nginya iroto imwe nginya iroto njuru na kwi muthenya wa iyo ri nie ndaumire mucii na ngari yako na thia ngitwa handu njakite tu float ndathia kurora ngoguo ngicemania na tuiritu twa thukuru na nie ngikiye muracemani wena ngari ndina ngari ni guthii mathiaga okugo kimakorerera na ngigia interest ya kwenda kuriretu acio kuria mathie nigetha ndimahe lift
Ugeciria kumahe lift. Ngeciria kumahe lift. Na ndamuria kana ndimahe lift ri magitikira na makiingira ngari-ini. Na mangira ngari-ini ri o to uria mundu angikiariria mwari wa nyina hihi kana muru wa nyina tukikembia kwarangia uguo nao tukirangia kiona turari uguo tugithekaga uguo. Masomo ikoje? Iko poa. So mnaendelea vizuri? Nami nilikuwa natembea hivi nikawaona nikasema wacha nibebe hawa warembo nisiwaashe. Najua ni vibaya sana kuacha mrembo kwa barabara. No tuli on the process niyo ya miario riki. Tugikorwo twakinya handu miario ya kinya handu ngiona anga nitwari ringi kinya tugakenanira muno. Na o rimwe ri muiretu umwe kairitu kamwe ga twacukuru ri gakijira ati hari gathina mari senye mnataka lazima niwafanyie, nitawafanyia anything. Simwambi tuko na shida fulani. Shida fulani gani? Pesa. Pesa kama ngapi hivi? 50k. 50k peke yake. Money is not a problem to me. Aki? Yes. For real? Under 50,000. I will. You mean you will do it? Yes, you do that for us? I will. Say too? Yes, I will. Ngiri 50. Ngiri 50. Ciana cia cukuru. No kimahe. Ni ndamaheire to riu ni mbeca ngiri nacio mbeca ni ndikiri nacio riu ni hari ni mbeca tirina na ni ndamahe to ni mauga mena thina wake wa ngiri 50. Ni ndacukiro dashboard ni ya ngari ngiruta mbeca ni kuonania ni ukorwo na mbeca ni mbeca ndina cio. Yes, I have money. Ni ndacukiro dashboard ni ya ngari ngiruta mbeca ciariho ndatwaraga bengi ngiri 50. Ngiri 50 kimanengera. Aki, asante. Umefurahia? Asante very much. Kai yake asante. Na moyo wale wazuri. Sitaki kusikia tena mbebo na mtu mwingine. Nataka sikia vibaya haki. Na sisi hatuwezi kuacha hivyo. Hatuwezi kulet down. Hivyo umesema masomo mnaendelea vizuri. Hai. Kwani wameenda wapi hawa? Niye guthi kwihugura thutha ngore niye mutugati ndire mundu ndonire ati ndire mundu ndonire kuri aire tumorire ri atirauga ate twahuragithio haria mbeca ni wa mane mbeca ni ta mane ngiri 50 ngiri 50 umakuire haha thutha. Yes twahuragithio ri niye njui no turaria nao tondu no ni ndagithingeragia tondu tugikeragia nao niye gukihugura thutha ngore niye ndire mundu ndonire mutungati ni kuri airitu ucio mathire ri na kuria morire ri no ri na makuri airitu wakuite ndina ma kuri airitu ndakuite ashukuru airitu ashukuru mena uniform na mari na uniform no kimako kiria kinene ni atiriri mwarugametie ngari handu ukiamba kuma ni ndambire nginya kurugamia ngari nyambe ndore kana ni nyitia no ahirugamete handu ukiamba kuma ndambire nginya matia kiumire hau maumire kuna matia ni ndatigirwo ngiaria ndi nyiki mundu angikiuma atia ona agithio uguo na no igokona nginya ni mbeca ndimaheire kuri handu arugamirie ngari ukiuma ukiamba kumatiga ngari aca ngari no yathiaga koguo akone morire ngari igithiaga ni ndarugamirie ngari ni kurora thutha ndona hatire mundu hau no ndekire atia hau no ndarugamirie ngari na nginya ngiriga nginya giti kiu tondu na tari kurota ngiigua undu ucio ni wahengeca muno na ni mutungate ni uranyona ni ndi mundu mwe nginya mutukanire muno nginya ni mutorire no gutukaniro tondu ni pastor ni ndirageria nginya gukoma utuku uguo ndirona bica cia twetweri o uguo keguria kioria na tondu wewe uri mwanake wa itura ri ngukirite uguo uhoro na njigue uhoro urekate uhoro wa muturire uyu mwanake uyu ri ti mbeca na ti utonga no igua wewe ndio akwire ile tu acio no ri ndina mate ndwa makwire ati no lift tu na nigukwariria riu gukwira ta mutungatiri ndungata ya Ngai wari na meciria mangi ni uhoro ama ni mutungatiri
na riu na gitumi kio giiki uguo ni tondu ni mbeca kwa gutua mbeca kuri maundu ingi kana kuri maundu tangikate tangika riu airitu acio akuire ni kuonania airitu acio uguo mekire to riu ndambiria kunyita ni kuonania ni andu mari maundu-ini ma ucaitani wanyita uguo akuire andu mari maundu-ini ma ucaitani na ukihana uguo ri oguo amanengirie mbeca icio onawe ni waikirio marho mariku indu aguo horo akurota ndigo marho macio ni magikate na nikio njugaga andu ni morire kwa Ngai tiga ikurira mbeca gutiri undu ingikate na ngoma no ucoka kurehe maundu macio Ngai ngukuhe mbeca ni ngugutua ki no ngoma gutiri maundu make matari irehi Yekethie ungiona mundu eruhe na kamiti ni wega muno gutia otherwise hari undu ukima naguo tunaruta mbeca citura cithaga kuyo nikiuraria ba gitakurio tiga kuriaga maiga no kuigua ndigua kaigua guku kwina riri tangai mundu igua nikandangite reke twandike muhoro ni uguthira tiga naguo kwa mbeca ciake citura 500 ndu wa kilomita maithaga kuyo haya itho akuona ne uranjiraga oragirwo niki ndeto icio ni itiragita guku ithaga kuyo arekire uguo ona kwina cira we na ko ni maragitikirio meke matiko akiri uguo na niwe ni mukonoku ithega kuri muci ati araceraga na bana muri mubana wanya kwea riu ri kuri bandu aceraga nake muthuri wa mutumia ucio ri ataraikaraga Nairobi gucera riu ri acera ri andu ni megwikunya ri acera ri ugagituka acera kindu inya cio tukugu agacera ciana cia koma muthenya umwe ri ndui gutiro ndwikagirwo nduma ai gutiro ndo nduma nake era gwatiriri ari muthuri romire amwe aruga atirira ndi ndiramwira gatiriri ukorwo gucera kwa muthuri ungiri ni ucio ni undu muru muno ni mbaya na mundu aragwa ni mukono iwate gwathire uguo thuku cia mwisi no 100 ena itio ciongerewo ati we agikithie muthuri ri ndagu yuko kama kawaida uri ukaga weekend akiuka na tuku twake na magikara weekend Sunday tondu akirokaga wira mandi kiroko ri we agigithie na kiumagari ni mutumia na magi na agithi o kawaida tha inya ri jamba ikira haya kwira gikoro kuma makiruta magongona magongona na kawaida nyakuaga nyama kilo cigana ati nyumba iyo tiagaga nyama atera muthuri wake ni amuragia ati ndimuguragira nyama netithira kumbe one ureaga nyama riu okari utukuri kindu thaa 7 ri makigwa kongo we aigwa kongo ri akiura ri no mutumia ri kuthi kuhingura gucungiriria ri muthuri ri one na sabi cia murango ucio maingirania na mutumia jamba ri ona kiri ona iri uguo iri zero oi ndo nitureke te imagine ari zero uguo ari zero ri muthuri ri agikimwira riu ri kiumio uguo agikara uguo ari zero metha-ini ndikani urarwa kiundu kiu so shameful aikara ari zero metha-ini ri muthuri uria ri akiona nyama iri hari ona matiakikanite gwikira kilo 3 akimigirira ama akimwa ni ndigo kunuba toya kabiu owe kabiu akiambiria kuria nyama akiambiria kuria nyama jethe are na are zero uria nyama igatigara ku nyama itigatigare ku akiuria atiriri mucio ni ona uri nyama kogoti nyama guku ukora ukwagitwo
akinyia aria kiro 2 ri arahana ta ekate na ni nyama njithe riwa atiriri ugukira ukiri uthie ni guti undu ngugwika na nyama njithe kiro 2 irenda iriku riu ri kuma ri ni akorire andu marugamite hau tondu riu ucio ni angiragiukire wiki akirwa atiriri we wiki atia we uthi tikuo nguo tirwo ire exhibit mucio agĩũkĩra akĩrwo eke atĩa rĩu arathiĩ kĩrĩa rĩu rĩ ciũnĩaibu athiĩ ũguo rĩ rĩu kĩroko gĩkĩ kĩngĩ akorirwo arĩ mũku akomete bandũ barabara rĩu rĩ ici no exhibit atĩ nĩaunĩte gũkũ haya no rĩu akorirwo na tũkuo tũu aigĩrĩirwo tũkuo igũrũ wake no ndeto ni wako kukira akimenyeka atiriri ari huko na gutiri mundu ekire ate niwo na omara ugire atiri o mati mamurekererie mati kure athi makiwore ile ndisai ugo ni gwaraku mugiko ugaga atiriri kiumba ni kiega gukwa nikiona nganga no ndo ndo akiriguo no na kurira riku ndo ni dai tukira uri tigo na dai ko kirathimo muno ai dingi kati ru ri reke ngwire ru thiro ya munene ndu ni kwithira twageithanirie uikate yes na no atigira maundu mega torathimirwo ni juga ga support wale kume magadamu ira no kwaria turaria ono ngiakora umite ona ngaino akubangite nego katire nitukuona ni wega ona ni undu wa maundu maria ngwiciria ni gukwirite indite ni goro ntukore tukihoya na umuthe ndaigua ndirigite haha riria twahoyaga riu ndo umuthe ndaigua reke hetukire guku nigetha twarie ndeto ciganona tondu maundu mari gukinya hau matigagirwo o mwathani naguo atikite na kuhoreria ngoro na tondu no na inyu ni muonete uguo reke ngwire itho aja kuri handu twitwaraga twathie tugeciria no ithu turathie no ithu turetwara no kuri handu hakinyaga tugekora handu ati riu haha ndio ndigo riu no ngai no njitireke no twa na ngwiciria riu ni hakinyete hau ni hakinyete tondu na njugaga atiriri mutungatiri kana nditagia gitumi kira ngai atumire mukorogo ri yani mukue ni kuonania atiriri kuri maundu turabatara ndakire na maguta wina maguta uri maguta no maguta mariteire ti muitiri amundu ena make ni mamunduri make one no riu kogo ri turabatara guikara tukinyitanagira kana thida wacha riu ndeto icio ni iratuvia muno na no kio ndaigua njukire guku tondu maundu mari gukinya macio na ndeto ta icio guo
tondu we ona ria ndakire haha no akengweteire mucio no rabatara mahoya maingi muno na ngoretwo ngihoya na we ni ndakwire uria turenda gwika ni guthina na gwika na kuhoya na ngikwira ngikumiria ngikwira atiriri mutikamake na ndukamake tondu ri Ngai uria tuhoyaga riki emwe ni agithi ndiahirwo ndeto ria hanikire haha kana ithu ajiri nyanja Ndona ngai maundu ni ukuririkana ndona maundu ndari ha reke ngwire ithe wanja agakwihitha hari mwathani maroho macio to timuiritu wanyu uri na thina acha timuiritu wanyu muiritu wanyu ni kunyitwa mateka ni nyamu icio ni maroho macio nona korugo cio niwe mungiamba kuhoera ri roho tocio wa kumuki mumeri ndio ndio njira no ngurupoka urio njirana niguo turenda gukwira atiriri na nikaba we ungitikira nyina aja nikaba muthuri uyu angitikira tondu riri kana kuhonoka tiku ndirete no na koda ukihonoka riu ri muri uma na thutha kanitha mukite ona ko kanitha ona ko ni obici tondu uria ndenda kuona njira kwini riri ati kuna shida muhunjia ni kwira ona thi mutoka kuhuria ngwira ni nguka obici ni ndirenda muke na ni wega muke nywele nina aja na to wajari ndu ni nguthiaga ni ukumaga no amukora kiuma atige na thina ni ngukite kwika atiriri kumujaria heri na ngimenyaga uria kwika atia tondu ni ndeto ni ngimenyete uria kuragithia na mbere no reke ndimumiririe Ngai ni aramwiciria ki muno no we ithe wanja umenye uikarite uguo uri na kavali na uri mundu wa thabari ni muirigurire waigua nduri na roirigo rwiho rutigo na ni urabatara koguo ri ndakitumania nake tukiarangagia ketumanagia na muhunjia we nyina aja uria ndugatigithirie mahoya sawa ndugatigithirie mahoya ndi uguo sasa wewe tutari okay thank you okay no thank you uyu ndumuyi no ni ukumumenya tondu ri wa mbere niwe tuteithanagia nake kanitha-ini ona ndahonokire tene nikoraigua gikuheo nawe uhoro wake wa kuhonoka no riu mwanake uyu ri maundu maria agomanite namo ri nigetha ukiahonoke ri ni moko igite iguru tondu ndeto ino ndirakuhe ya kuhonoka gwake muiritu waku wanja niwe mwone ndeto riku iyo nwaki niwe wanja wanja ni muiritu no ria mamanyanire ri ni karugano kariho mwanake uyu atanahonoka ri ndaguyuka na ngari aitwara ngari akona iritu aigana eri ari kamwe kanina nini no ngimunene ucio munene nene ri ni wanja waku mwanake yake ona iritu igana akiona iritu ani moneka ta magithakara no kuigua akirugamia ngari hindi aratwara ri tubeca twa wira uyu haha rutaga ri ni twaratwara kugeka ate beki tuli handu hariku airetu agikirugamia ngari na airetu makiona ngari ni arugama
Riu rugano rwaheagira office yakwa okite akiriraga ningwenda kuhonoka pastor ningwenda kuhonoka Ofoi waja ukai na ihenya na mwaka ndiye mokenu ona hanini nikekira tu mama hoderere wira-ini wanyu nimwakwajia mutiraruta wira wega nimonjoe wega nie Kadu joy. Modore leta muhujere. Nikege tumeta ginya thaici. Mutiri mwaleke wira wako. Mwageria. Irona mukigeria. Niki mutarucie wira urende muhete. Ndobatie kugeria wako ti kugeria tugeragia wako ni wira turutaga no igwa No munene wakwa. Nimagithiangire na makika introduction na ile tumagikimwira ati ni jitagwo Wanja uri ongi akiita Riu Wanja wakwa. Wanja waku. Wanja waku. Haya, riu ni hakinyire handu. Airitu wa make mari na mubango mari naguo. Magikimwira na riu ri patu. Ona watona hau ri tumona gathina ka mbeca ati gake ka mbeca pato na muyagurio wake ndakire kibara-ini murenda cigana no igua ati murenda cigana akimakira ti nyingi in fact sio mingi about 50k sio mingi gire mirongo igana 5 Waja pato ri ucio o uria nyitite kamuhuko ka mbeca ri ekite karatathi-ini gaka gacukari akimera mbeca tipo money is no problem Ngimanengera mbeca niki thina waku ari ki Ucio muhutie na mahinya maingi muno. atige na mahinya maingi mutigecirie ndiramenya ndamuhe mahinya kuthia guthaka namo ndiramwona ati mugicenjia mugathie mutaroneka uguo niguo murahuthira mahinya manyu Tutigacokera. Kireriei haha wega wira ndaheana no nginya urutwo twi hamwe ndiramuhe chance ya mwisho nä monjåä mutinjåä nyue mutinjåä ndamuhe chance ya mwisho muhunji ucio nä ndä renda athire nä mwaigua okorwo nä mwaigua rä nä mångä ranä rä ra muhunji ucio na wira uria ungi wothe ngumuhe ugathira mahinda maria magiriire ni mwaigua mahinya ti maguthakwo namo kana ni mokwenda ndimunine Aca. ndamuhe chance ya mwisho wira urutwo aya sawa riu ri nie kumunengera mbeca uguo ri ni ndiamenye kuri tumari makidisappear na njira itamenyire abotige hau ndenda kumenya atiriri haha urauga ni manengero 50,000 na ni maga ngari ndio ni rugamiti nie ndamanengera 50,000 ngari no guthi irathi morire oguo orofasada ndio uria mathire nina ndio ni ora kore mathire ni ndioi ndogo magada magire ngari he mundu itaraigua makinyigira he mundu itaraigua makinyigira uranjira ndiga kurakara icio tindo cia ngano urahe ni ndo cia uma haya hau no itamenye kuria mathire thikiririai
nĩ mũrabatara kũmenya mahinda marĩa tũratũra na marĩa tũrĩ rĩu atĩ ngoma rĩkĩ na reke ngwĩre wanda huhu reke ngwĩre ũhoro wa maũndũ macio ũraigua rĩ mahinya macio ma kuonekana mũndũ arĩ ho kahinda gaka ndarĩ ho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ maũndũ ma ũngoma thikĩrĩria nĩgetha andũ maikare marĩ kĩ ũyũ kayahonokire nĩkĩ ndakwĩra okire akĩrĩraga pastor nĩ ngwenda kũhonoka maũndũ marĩa njamanĩtie namo ndĩcirie tondũ handĩ he handũ itaranga they can't understand thikĩrĩria na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie na ĩno tũtioka tũkĩragia nawe ngĩthikĩrĩria ũraigua atĩ kĩbumba macho harĩ we nĩ kĩbumba macho no nĩ ũhoro wa ũngoma kuoneka kwaga kuoneka gwĩka atĩa kwaga ĩni makĩrĩ na mahinya macio mahetwo nĩ ngoma nĩ caitani njoke rĩu nyambĩrĩrie gwĩka atĩ rĩu ngwĩrire atĩrĩrĩ mũciĩ waku no nginya tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka atĩa no wĩ no nginya ũneheane mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani nĩ koguo rĩ nĩ wakĩigua ũyũ nĩ ithe wao ngũtuĩria ũhoro ũcio ũyũ nĩ ithe wa wanja ũcio wĩ mũirĩtu ũcio arĩ mũnene nĩwona pastor kethi mĩhang'o ĩrĩa ngũthiaga tondũ niĩ mũtwe nĩ wathũka rĩu ndirĩ handũ ndirona ta ndĩ handũ hamwe ithe wanja kĩbumba macho ũguo rĩ ona ni mwenyewe ndĩrakĩona nĩkĩo ndĩrakwĩra thikĩrĩria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ngwĩre atĩrĩrĩ onawe ndũrĩ thayũ-inĩ waga kũrĩra harĩ mwathani nĩũraigua kuna shida tũkuonana weri mwanake nĩũguo no mbere ũthiĩte rĩ nĩ kaba kũneana mũtũrĩre waku mũtũrĩre wakwa rĩu ndikwamba gũthikĩrĩria niĩ ndĩrona marĩa wonete na niĩ ndĩraigua nani marĩa ndĩraigua kichwa yangu hapana mzuri sasa nĩũguo reke ndĩcirie nawe nĩguo mũnene wakwa ndĩrenda gũkũhe wĩra wa mwanya mũno Nĩthikĩrĩirie mũndũ ũrĩa ta mũhunjia nĩguo mũnene wakwa ndĩramwenda thĩ twĩ hamwe nĩndaigua mũnene wakwa hinya ũrĩa wothe ngũhete nĩguo nĩũiganĩte wĩra ũcio ũrute nĩguo ũiganĩte na ũrĩrĩkie mahinda marĩa magĩrĩire nĩguo mũnene wakwa thiĩ rĩu ũkaruta wĩra ũcio nĩguo mũnene wakwa ndirĩ mũkenu na wĩra ũrĩa ũngĩ next ũrĩa warũmĩrĩra nĩguo ũrathiĩ kũũruta nĩgetha menye kana nĩ gũkũnina ngũkũnina kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ ndungata yakwa Yes. Oh, karibu. Welcome. Pastor Eh. naenda kuona ui pastor hoya hoya tuhonoke ui naruka chechi karende pastor ni maũndũ marĩa nyonete mapasta ũkatuohoere honoke tũgĩire pastor Atĩrĩrĩ. ui pastor Atĩrĩrĩ. ui Ikara jasi. aca mapasta nyumire kũraihu na nderwo nĩ ũkaga mũthenya wa ũmũthĩ ma Nĩ njũkaga ũmũthĩ. ndoka magũrũ ngĩũragĩrĩria mapasta gwitũ nĩ na kũrĩa mũrĩmo ũrĩa wa ona kũrĩa ũguo pasta nderwo nĩ ũkaga na kĩondoka ũhoere pasta mathĩna nĩ manyingĩhĩire ui pasta baũthikĩrĩria tu ma ndũkareke tu kwaga gũthikĩrĩria ma mathĩna manyingĩhĩire ũkarĩa hagĩrĩire wĩtagwo atĩa? njĩtagwo Diana mathĩna manyingĩhĩire pasta It's okay, nĩwaga Diana. kũhoera ũmũthĩ ma ui ũtũro wakwa wĩ hatĩka-inĩ pasta hoera tu honoke hoera tu pasta akatuohoere pasta ndikũhonoka ũmũthĩ pasta ũyũka Atĩrĩ thĩna. Ũkarĩa hagĩrĩire. mathĩna maingĩ pasta ũyũceca nĩ maingĩ pasta ui ma Okay, just sit.
Diana. Yes, Pastor. Ati? Yes. Kidogo. Yes. Ati what about it? Pastor, did I go home? That's okay. Did I go home, Pastor? That's okay. Ati wajia dhironikie. Mathina nĩnyingĩhire mũno Pastor. Tito ũhoere tu. Ũhoere tu. O mahoya tu. O mahoya tu. Mahoya peke yake. Peke yake. Oh my God. O mahoya tu Pastor. Okay. No mũndirenda. Wajia wetagwo Diana. Sagwo Diana. Diana. Huyu Diana anajulikana Princess. Princess Diana. And by then ni mwaka kile. Na ni mwana ine. Thank you. It is true. Thank you. Pastor ndindo mahoya. Mahoya rĩu Tito kũhonoka Pastor. That's okay. Yes. No tutabia atĩrĩrĩ. Nĩkĩ, what were you going through? Pastor nĩ maũndũ mamũtũrĩre. Atia nĩ kiki uri mũndũ ta ũyũ Diana. You see, O mamũtũrĩre tu you look beautiful. No, kũhonoka. Nĩngũhonoka Pastor. I would like you to be in my praise and worship team. Thank you. Ona andũ akathĩinĩ wa kĩgongona. Ama namna gani? Nĩguo Pastor. Kwani waje hapa ndio? Gwitũ nĩ mũrĩmo ũrĩa wana kũrĩa Kĩbĩrĩgu na Kũkĩanda. Ndoko njũrĩrĩirie nginya ndamenya nĩkũ. Okay. It looks like you are not married. In fact, I'm not. What has been happening to you? Anyway, Pastor. Anyway, njokohoya. Thank you, Pastor. Njokohoya. Okay. Just play mako. Ndũgame kana? Ikara ũguo. Ũguo Pastor kana ũguo? Unafikiri sana. Berarti ada ni. Wajib kita buat ada. Waktu apa? Ndoka maboe. Ndoka maboe. That's like gua makan aja. Ada ni pasal sesuatu. Pastor tutikohoya. Honoke. Itu. Kira aku nak kuona pasta. That is. Mũndũ wakwa me sawa. Okay, makiri sawa. Aya. Yes, karibuni. Yes. Nĩ mahu. Rĩu Raini nene kwa Pastor. Kwa Pastor. Pastor nĩ ambire kuma nĩũndũ wa kanitha ũrĩa kana kũrĩa site kanitha mwerũ nĩ akona actually nĩ kũngũthiaga no tũtwarane nĩmũbatie harĩ kaũndũ kwenda gũkwĩra kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ nĩ Pastor hena tũmaũndũ tũramũthũngũra tondũ ũrĩa akoretwo agĩka rĩngĩ tũmaũndũ nginya thikũ ici rĩ na tondũ nĩ njũĩ ma ũrĩ mũhoi rĩ nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro ũcio harĩ maũndũ marathũngũra Pastor mũno harĩ maũndũ makoretwo makĩmũthũngũra gwa kahinda niĩ na ndiramenya nginya nĩ maũndũ marĩkũ nginya most of the time twĩ nake hau nĩ concentration nginya yake ũkona ti ũrĩa yarĩ mbere ũkona harĩ na kaũndũ na tondũ no nyuĩ tũgĩkoragwo na inyuĩ rĩ no wega na ndauga ndĩkaba ndĩmũmenyithie ona tũgĩthiaga na kũu kũrĩ Pastor rĩ mũkorwo mũkĩmenya harĩ ona gathĩna hena gathĩna ũrĩ wajia hihi ũrĩ wageria kwanĩra tũigue kana akwĩtwo nĩkĩona mũkoragwo nake hakwa rĩ ndirĩ ndahota kũmũmũkanĩria kwaria nake no rĩu nĩ mũtungate no akorwo tũrĩ nake rĩ no ĩnombaga kũhe mũndũ time at least nĩgetha wone kana hihi harĩ kaũndũ ũngĩmenya no rĩu nĩ kũringana na ndona ũguo rĩ no nemwo nĩ kũmũface ndĩ nyiki no angĩkorwo hena presence ya mũndũ ũngĩ ũmwe kana ĩrĩ rĩ nguona no wega tũgerie kũmwarĩria
Mesiria atiriri etuguthi tumko nini ngomba ndimwige kando ta mutumia ndimwire ngerie kumũprove kana kũrĩ hihi kũrikũkĩra ngoro ndĩmwĩre kana tondũ nĩwo mũrĩithi witũ tũtingĩenda rĩrĩkĩra rĩngĩakorwo na problem Pauga ari SIT watu wa kanitha mwe tutigithikura nigetha atiriri akorwo negwĩtĩkĩra twathi nake nĩngũmwĩra nĩtũgũcokanĩrĩra na tondũ we nĩnyoraga nĩakwĩhokete na nĩũndũ njame ndakĩrĩte watonio wakwa nigetha akorwo enaga problem wĩna kũrĩ tũmũteithie kũhande tondũ reke ndĩmwĩre onao makoragwo marĩ andũ na nĩmakoragwo na matunda mao tarĩu tũtirone abari ũngĩ ũrarĩ rĩrĩ ũrarĩ TV watuĩka atĩrĩrĩ ararĩ na stress cia gwake no kũmũkaga mĩtambũrũka arakianagia kani koguo mĩnini atĩrĩrĩ onao makoragwo marĩ andũ no ngirĩ cia Ngai nĩmatũragia ũmenye mena athuri othe nao kana mena atumia mathĩna marĩa nyunaga gwakwa nao makoragwo nao na still oni makoragwo matarĩ handũ wega tondũ rĩrĩ wamenya o nginya matũthinganagĩrĩra koguo arĩa ndeto iria matũgũyagĩra rĩ matĩrwaga na mwĩrĩ magũaga na maroho koguo nĩ ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ ũguo tuona but kumagia na hau nĩndacokia mũno nĩngatho mũno tũcio tondũ at least ũkinyũkĩte kũringũka ũguo rĩ nĩ kuonania mũrenda tũmũteithie na ithuĩ rĩ ona nĩthuĩ no tondũ tũmũteithĩtie mũno no kũrehe nginya ũtungata ũngĩ tondũ rĩ ona harĩ mwanake wa Kariũki nĩarokĩte haha na nginya arabocwo kwamba gũkanja appointment yake na rũkari koguo na nginya matinonana tondũ gwĩtĩkia nĩ tuge harĩ kaũndũ karamũthĩnia he kaũndũ karamũgia tondũ nginya appointment nĩakoretwo akanjĩte even last week appointment ciothe nĩarakanjĩte rĩu rĩ kũba ũguo ngarĩ tũthiĩ tũgerie kũmwarĩria tũnene harĩ na tafadhali kuma rũciũ nĩtwĩhate nawe mũkĩrĩ kũu ũhoro wa kĩrĩa mũteithie mũndũ wanyu
No, you walk up. Stop it! Shindwe! What's right, guys? Jesus Christ! What is happening here? Guys, wake up. Na komiki mara moru onakana kuigua kadini watafuta Kristo. Kwende na koroka kadini wakangoro nimeka atikala kutoka na. Ida komiki hapo koroka. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ida komiki ogie pio kadini watakamera na wote ogie pio. Ogie pio. Ida komiki mara moru bale kodo woko. Kadini watakamera Yesu Kristo. Ato mara moru. Ida komiki kadini watakamera Yesu Kristo. Pasta. Niki kuzi tunapera kodo woko. Gaya kotaidie. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Man, take out tomorrow. Idara na mo, dino atakameka Kristo. Tudino keria na atakameka kwa tulobe. Mwaki, tolewa tokoni chanja Israeli. Bewa mapilo to ndigicheli. Nyoto wakanda wako modelo. Maro mo rinda dora. Dino wakanda wako modelo. Gaya kotaidie in the name of Jesus. Pastor. Niki kwa dinape. Bishop. Toto na chokani kuigua la. Niki kwa dinape. Okay, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lego. Okay, in the name of Jesus. Niki kwa dinape. Bishop kuleba kwena bara. Na KAGURE Bishop. Ndio gatuikare tuigue. Ya shirika kwa yao. Hata kwa mutire mwacemania nao. No bare yambĩrĩirie mĩciĩ. Kana nĩ ndagwĩta. Oh, damoto kwa agiuka to ni ndigukinya gathi. Kwagi atia. To dino ni haro. Ĩno nĩ bara ya kĩroho. Ya kiro ya mwĩrĩ na thakame. Na o tugo ndĩrakwĩra Bishop rĩ. Tukoretwo tũrĩ na mahoya na nyina wa Wanja. Na bara yanjĩrĩirie gwake na mũciĩ wa Ndandongi. Owe to nyina wa Mbũi. Tukoretwo tũkĩhoya. Wanyita. Na rĩu akori kuhana nginya mĩciĩ-inĩ ya Chirika wa kanitha ũyũ. Ndĩrenda mũthondeke mũthenya. Ĩnĩ time na ndiora wa gũikara. Tuthiĩ tuite maguta tũgoe tũkũmithie ngoma. Tondũ nginya na bũrũri bũgima rĩu ĩtakũthirũkĩrio nĩ Shaitani. Shaitani aina hinya. No ithuĩ nĩ ndĩmũhote. Rĩu ndirĩ na thĩna. Thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo. Rĩu ndirĩ na thĩna. Na harĩa ndatirũkĩire nĩ njũ. Nĩ hathĩte atĩa? Bishop. Njĩra nĩgetha ona akĩhoya ona ndauma haha no nginya thiĩ hoye mũno. Kũrĩ mũthenya titane mũno mũtumia ũmwe reke ndĩmwĩte mũtumia ogĩũka kanitha-inĩ obici-inĩ na ti kanitha oka agĩũka arĩ mũndũ mũhoteku mũno akiuga pastor nĩ ndĩrenda kũhonoka. Ndĩrenda kũhonoka pastor na ndaa kũhonoka agĩũka na arĩ mũndũ mũhũrĩkangu mũno. Na akiona biũ ũyũ arĩ na kĩ akiuga niĩ ndĩrenda ũndũ ũngĩrĩra ũkorwo ngĩmwĩra mbe ikare thĩ akĩnjĩra acha na kahinda-inĩ kau akĩambĩrĩria kwana ndarenda kũa ndarenda kũrĩra. Ngĩgĩũkĩra ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmuoneire ngĩmũnyita guoko ngĩmũgeithia ngĩmwĩra ikate. Ndagĩka ũyũ ndamũhutirie ũguo Bishop niĩ ndiũ nĩ kĩgĩathiĩ na mbere. Harĩ ũndũ wokire harĩ roho ũtarĩ mwega wokire nginya onake angĩambĩrĩria kũmũrau na njĩra ĩngĩ. Harĩ ĩnjĩti ya ngoma. Ndĩhora mũno itarĩ kũhonoka na wakwa atuĩtwo nĩ ngoma. Rĩu kuma ndagĩka ĩyo harĩ ũndũ ũkoretwo ũtarĩ mwega thĩinĩ wakwa. Tondũ nginya mahoya ngĩremwo nĩ kũhoya. Ndirahota kũhoya ndathiĩ kũhoya mbica ĩyo yake ũrĩa ũcio ũgũkire obici. No ũguo ka Bishop nĩataya. I'm now okay.
Reke kwire devil is a liar. Nima nimuhote in the name Devil of is a liar. Jesus. Tutigwetekera. Na nĩ akwenda ũndũ ũmwe ona ũrĩ pastor hĩndĩ ciothe gũthiĩ na njĩra gwĩka maũndũ mothe ũkaririkanaga Ngai na ũgakũmbithia marango macio tondũ nĩtwo o rĩngĩ kwĩre rĩngĩ resist the devil and you free from Bishop reke kwire ndogũkũmithia tondũ nĩndagĩkaga ũguo no nĩ ũhoro wa kwĩigua spiritual nĩma tondũ niĩ harĩ gĩthomo ndathoma tũtigaikare tũrĩ toro ta ũrĩa ũkometwo nĩ lazima tuamke